nyina akoretwo agĩtũtũma mahoya ĩ. Andũ tũgeretie gũkũhoera. Ndĩrona ũrĩa mandũgamĩtie. Ĩni. Tũkũhoeire biũ bangi nĩ watigire. Kani gacigana ũmũthĩ nĩ gwakĩona rua. Na ningĩ kĩanjĩtie kũhũra nguo. No tene wĩra ona ndũrĩagwo nĩ mbĩa rũciũ no ndute. Gũthi gũkũ. Karibu. Wa Mwangi. Karibu sana wakili. Matuko. Wega sana. Unakuwa? Niĩ ndĩrakuwega. Ni. Ndiĩ na mwathani agocwo. Amen. Amen. Karibu kiti. Asanti. Ũkĩra ũkuwega. Ndiĩ na ũũ. Mũtũrĩre ũhana atĩa? Tũrĩ no kũratindĩkana naguo. Niĩ ndauga tondũ ngurubu nĩ mũgĩtĩririe rĩ tondũ nĩ inyuĩ gũkiuga rĩ. Niĩ ndauga gwethetwo tũtikĩrĩgaine. Ũkĩnyihie mathaa gũkũ. Ni. Yo. Mathaa rĩ makiuga nĩ gũthianga rĩ. Ndĩrona bũrũri ndũrĩ ũramenyekana atĩa ũgĩikaire. Nĩguo. One. Na ndakorwo ngenda gũkĩharĩria rĩ. Thiĩ wĩra tondũ nĩngĩremirwo nĩ kũruta ma gũkũ nyũmba. Okay. Ndũkĩreke gĩkũrehere gacai. Ni. One. Ya. Tha Mwangi akĩrĩ o kuo wega. Arĩ o kuo wega. Nĩ wega ũguo kwĩ Ngai. Ĩno TV no we mũhũthagĩra? No kũhũthagĩra. Na kaĩ ĩno nĩ yagĩthũka ĩno ĩ. Ĩyo rĩ. No ĩgwakana ũmũthĩ. Nĩ gwakana nĩ yakanaga. Ndekonda ngamũtirĩga kũrĩhĩra. Ti kwega ũguo no tũgũkĩgoca mwathani ũndũ ũrĩa gũgĩikaire. Ici TV rĩ. Ici TV nĩ iria njũru ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo kĩnyondo ĩno. Nĩyo. Ĩno ti njega ona hanini. Ici nĩ ũkwenda ũthiĩ nau na mahinda tondũ ĩno TV cirendio cikirembũ thaa ici. Nĩcio irendio cikirembũ. Ĩyo no ida no rĩgũkinya tondũ rĩrĩ. Icio no tũtionaga mũno. One. Watuka rĩ. Tũingĩraga nyũmba igĩrĩ. Okay. Tumanĩte na tũgathiĩ. One. Na ithe wa Mwangi ũkaga inyanya. Kũingĩra no thinacara. Amĩgũteire. Karibu. Kwĩ mũgeni gũkũ. No Mwangi. Nĩ twĩragwo ũkoragwo Nairobi. Nĩ niĩ ũyũ. Okay. Mwanake mwega biũ. Mamu wanyu nĩ akoretwo agĩtũtũma mahoya ĩ. Andũ tũgeretie gũkũhoera. Ndĩrona ũrĩa mandũgamĩtie. Ni. Tũkũhoeire biũ bangi nĩ watigire. Atĩkĩ? Ni. Bangi tũgakĩragwo nĩ wagucagia bangi mũno nĩ mamu wanyu. Na kũnyua ndawa cia kũrebia na gwĩtheca. Ni akĩrĩkĩo tũkũhoeire biũ na ndĩrona Ngai nĩ ekĩte ũndũ mũnene. Na nĩ njũĩ nginya hiki nĩ ũtiganĩte nao. Maũndũ macio mothe rĩ. Na tũtahoete na tũkarũgama namo biũ. Ni mamu wanyu agĩtwĩra onyuaga ũgakoma mũtaro. Ni. Mami ĩ. Yo. Ndaigua ũnjambĩtie biũ. Ũgũcambia nĩkĩ mwana wakwa? Githĩ twatwĩraga ahiki acenjanagia gũcenjania. Ona ndarĩ gwake kwega. Ti juice ũratwĩraga nĩ akomaga mũtaro anyua. Ona ndĩrakĩona mwanake tofauti mũno. Mwangi. Akĩrĩkĩo itangĩũka na kĩbeti gũkũ. Mamu wanyu aratwĩrire nĩ ũrethagwo nĩ CID. Ona wĩ hakuhĩ kũragwo. Aratwĩra waga kwĩmenyerera nĩ ũkũnyua rithathi. Wakimu nĩ kĩugo ũgũthũkiria mwana. Reke nyambe thiĩ aba ũke kanyamũ ngwendaga ũkue. Aba ũke. Wagĩthiĩ atĩa? Negera thiĩ. Ndĩrenda gũthiĩ cyber. Mathĩrĩ. Ũndũ wa Kimu ũrĩa ũranjĩraga. Nĩ niĩ. Nĩwe ũcio? Nĩ niĩ. Ũrĩ wanũraga mũthuri wake? Niĩ. Ti ũranjĩrire mũtumia ũyũ rĩ. Wa Mwangi. Mwangi ndeto ciakwa ũrĩikaraga thĩ kwaria na ciana ciaku. Rĩu nĩkĩ ũrathũkĩria? Ndũranjĩrire wa Kimu ũrĩa ũratũmire pastor ahũrwo transfer. Ona kangwĩrĩte. Tarĩ wa Kimu ũrĩkũ? Wa Mwangi nĩ ndeto ciakwa gũikara thĩ kwaria na ciana ciaku. Kũhorera. Anake no wĩ no arĩa. Ũrĩikaraga thĩ kwaria na Kimu ĩ. Aya no arĩa. Aya. Kĩrĩa gĩkĩa mai tondũ ndiguaga. Wa Mwangi icio nĩ ndeto irĩkũ wĩrĩte mwana ũcio rĩ?